Ndũgamano ya kũrũĩrĩra no wĩna uge kĩama-inĩ kĩa Jubilee gĩthiaga na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka mwena wa Jeremia Kĩoni na Kanini Kega rĩu igoti rĩa gũtuithania macira megiĩ ciama cia kĩũteti nĩrĩrekereirie matua marĩa hihi mangĩcokia thutha mageria ma mwena wa Kanini makuoya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Igoti rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Desmond Nungo rĩathanĩte kũrũgamio kwa mĩhang'o ya kĩama kĩa Jubilee kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, mĩhang'o ĩrĩa ambunge arĩa maranyita mbaru ũtongoria wa President Ruto makinyanĩirie na kũheana notithi tarĩki 13 mweri ũyũ. Hamwe na ũguo, igoti rĩrĩ no rĩrũgamĩtie mũcemanio wa kĩama ũrĩa ũrathaganĩtio tarĩki 22 mweri wa Mũgwanja nginyanagia na rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Kĩoni wa kũregana na mũcemanio ũyũ ũrĩthikĩrĩrio. Oho itua rĩa wabici ya wandĩkithia wa ciama rĩa gũtambũra kũhamũrithio kwa Jeremia Kĩoni, David Mũrathe na Kagwe Gĩcohi kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kanjũ ya igũrũ ya ũtongoria wa Jubilee no rĩrũgamĩtio. Aya marahũthĩrwo kũregera itĩ-inĩ acio rĩu mbia icio nĩo marorete. Icio nĩcio marona atĩ hena mbeca mangĩhota kũhũthĩra nĩgetha matindĩke ndama ya mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa alternative ya Uhuru. Koguo arĩa makoretwo makĩhenio nĩ atĩ acio aka maragwetwo hau marĩ anene ya budget nĩo makoretwo makĩhenia atĩ kwĩ mbeca account. Kwa kuri andu mari hau na kũrwo nĩ njĩra magĩciria kwĩ mbeca magũthiĩ gũkora thĩinĩ wa account na no wega gũkĩmenya atĩ hau nĩ magũkorwo marutĩte wĩra mũritũ mũno. Wale ambao walikuwa kwa huo mkutano wakisema hao ndio officials wa party walitoka kwa chama kitambo, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa NEC ambao ulifukuza mheshimiwa Kĩoni, ukafukuza mheshimiwa Mũrathe, na pia aliyekuwa rais wa 4 aliwacha kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee miezi 6 baada ya yeye kuacha kazi. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani yako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Sio nini? We are very much alive. Ukiri uguo, igoti nĩ rĩathanĩte gũtirĩ mwena ũbatiĩ gũkinyanĩria itua o rĩothe rĩkonainie na kĩama kĩa Jubilee. Igoti rĩgĩathana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatandatũ. Igoti rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩkĩendekithia mĩena ĩno yerĩ yethe njĩra cia thĩinĩ kĩama-inĩ gũtuithania ndũgamano ĩno, mĩena yerĩ ĩkĩonekana gwĩkĩrĩra kũiyũkia ũtongoria wa kĩama gũtekũmakania ũrĩa ngucanio ĩno ĩrĩrĩkĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.